ciahande wega muda wa thaa mugwanja cia miaraho. Are you doing? Atutu na nidnairi no KE hamu ndugu tujugo na irimu official ni togukua na tuigwe wega muno ana turende akutiria muthenya wa ira umuthi twina mundu gwitwo Tony of Kinanda uria likitie kuingira guku mitambo-ini. Good morning. Good morning. Kana ande. Adiriri. Adukirio ku munene. Deku kuria matura ma Kiambu mwatukiria ndui ria baitu mukiretie riri kugia bia Kiambu ni gwitonga hungirora wega Kiambu tienga no horo wa hotani munene ma ungienda gukuhiririo tonga ri thamira Kiambu especially ria bai na nikiria bai gutari andu me ngumo kibesa ni kuri kanyita ri ngumo ngumo nene ma no kibesa ni ukundete no kude atiri na tikuga atiriri ati ngumo nduri leo nduri ole no ugirio ngumo yakwa ri ugiga ni iriku kuina ngumo yaku ni kuina ucio iyo ni ngumo njega na gugithie kuria githomo-ini kianyu gitagwo kia new beginning cathedral na ne muri honge ingika no ria bai ni kuri na nilinaona tatuguka rimuru na adiriri mukwa ukona kanitha wa mumwe honge kwa Kilifi acha wito ni uri honge karibu sana. Thank you. Twakera ni tondu no wakinya kundu guku umuthi netuoka gwiturira na ni ndona atiriri umuthi wina muthuri ukugambia nyigi igitoguo ni undu wa itu Mr. Gay ni muthuri ugambagia etago one man sukus bwana mutambo wanyu ndiamenya kana ukiri sojo mutambo ri ngejiwe ndaimeta wikuo mutambo ni ta wikuo utigitio kindu kini oguhutia hani tacia akahutia uyu etagwo sukus tata reke njigwe tahau kana tahau no tuthiete no turakuhiriria gitoero itoguo taugia ringi akiria ri andu aria matarite ri ni methathaga methathaga kugia na riri na ihinda ria kuria tondu mundu uria ukumarugagira ri ni arikia kuruga ni arikitie kuingira ni ihinda ria kuihura ukwenda atia tuine kana tutikaine maine ni ndi mwena wa muingi maine kana matikaine ni na ni ndi mwena wake the independent riri twambiririe na kigoco itoguo twambe tugoce tukwamba gwita mwathani tucoke twirinde guku maundu-ini ma guku thi wagwa rungu no mena ni haku one oguo ndigire ndera njamba iho itagwo Jakubu atiriri yeherie metha last time yakiri uguo akiyina aikora ni arangire mwana ei njigaga mundu eherie metha na eherie ciana ukaina wi wika one ndio atiriri okuo ringi okuo ugia mutumia ari wandigo ena maithori endaga gutahwo ni mundu mwe wakombeire muthuri wethire ericetirwo ni mutumia ari wandigo ena maithori endaga gutahwo ni mundu mwe wakombeire muthuri wethire
ake muheire ahote kuriha thirĩ nakĩo tondũ ciana ciake itiarĩ wĩra na mũthuriwe nake nĩakuĩte. Elisha mũtumia kĩrĩrĩre Elisha nake Elisha gĩta Mwathani Jehova kĩmũrĩhĩra thirĩ. Elisha mũtumia kĩrĩrĩre Elisha nake Elisha gĩta Mwathani Jehova kĩmũrĩhĩra thirĩ. Kenya mũtumia ũrĩa ena ndiarĩhe thirĩ mũtumia kiuga no tũguta tũnini tũrĩ nditho-inĩ ĩmwe. Elisha kĩũria mũtumia ũrĩa ena ndiarĩhe thirĩ mũtumia kiuga no tũguta tũnini tũrĩ nditho-inĩ ĩmwe. Elisha kĩmwĩra thitũũra-inĩ mũhoe ndigithũ ciothe kĩrĩ tũguta tũu ciothe ndiarĩhe thirĩ ũtige gũtahwo. Elisha mũtumia kĩrĩrĩra Elisha nake Elisha gĩta Mwathani Jehova kĩmũrĩhĩra thirĩ. Elisha mũtumia kĩrĩrĩra Elisha nake Elisha gĩta Mwathani Jehova kĩmũrĩhĩra thirĩ. Heka ũndũ ũtegwĩkĩte we taitaigua nĩ rwathera ndio wewe mwĩtĩo amwĩrĩ nĩ watũ mwĩtĩo amwĩrĩ nĩ watũ andũ moithaguo nĩ tĩri andũ moicaguo nĩ tĩri ona ũngĩgĩa mbeca mwĩrĩ na tĩri tondũ ona gĩtonga ona tĩri ona mũthĩni mwĩrĩ na tĩri na muoyo wa Jesũ nĩ wa gũtũũra na muoyo wa Jesũ nĩ wa gũtũũra. Amina. Good morning. Rĩu karibu sana tũigarĩke twĩ hamwe nginya cia handũ thaa mũgwanja cia mĩaraho. Halo Abakusa baba oragĩtonga na mbeca ciakĩo oragĩtonga na mbeca ciakĩo iraiga atĩ mwĩrĩ nĩ wakinyire iraiga atĩ mwĩrĩ nĩ wakinyire ona ũngĩgĩa mbeca mwĩrĩ na tĩri tondũ ona gĩtonga wakĩona tĩri ona wajũgũna na tĩri na muoyo wa Jesũ nĩ wa gũtũũra na muoyo wa Jesũ nĩ wa gũtũũra. Amina. Iguoma ona ũngĩtuha mwĩrĩ na tĩri ona ũngĩraihũka mwĩrĩ Jesũ. Ũkai tũtire tũkaya raiga ũkai tũcire nĩguo kaya raiga ona ngoro mehia nĩkũmatheria ona mwĩna mehia nĩkũmatheria ona ũngĩgĩa mbeca njũgũna
gutura wa Yesu newa gutura amina Yesu abakusa baba ono bebana no bebana supermarket. Oh yes. Yes, you are. Ndio kule kanya doka. Na miria okay. Dai mama.
kuhariria ucio muthinĩkanie ucio thece tongoroi imĩario mĩũru ya andũ ngĩre hinya wa gũgũtoria ũrĩa umaga na thĩiniĩ igagweterera opinioni arata kana andũ mũndũ mwega kuharĩria ucio muthinĩkanie ucio thece tongoroi imĩario mĩũru ya andũ ngĩre hinya wa gũgũtoria ũrĩa umaga na thĩiniĩ igagweterera opinioni arata kana andũ tũtũragio nĩ kwĩyũmia hamwe na tha cia Ngai ĩno ndĩndĩkwa na mũndũ aũkongoro na ihenya tũtũragio nĩ kwĩyũmia hamwe na tha cia Ngai ĩno ndĩndĩkwa na mũndũ aũkongoro na ihenya amenya kũrĩa ciarĩtwo Maria na Yusufu Maria ciaria kahũa-inĩ era ndũngata magathekora gũtheka makerana gĩkĩgithĩ kĩrĩa gĩa bundi wa mbao makerana gĩkĩgithĩ kĩrĩa gĩa bundi wa mbao tũragia nĩ kwĩyũmia hamwe na tha cia Ngai ino thĩndĩkwa na mũndũ agũkongoro na ihenya tũtũragio nĩ kwĩyũmia hamwe na ino thĩndĩkwa na mũndũ agũkongoro na ihenya ũka Jesu akorania githĩ gĩkĩ kĩrĩa kĩa mwendia wa thubu Jesu akorania githĩ gĩkĩ kĩrĩa gĩa bundi wa saiti Jesu okera wewe dakika 19 mbere ya thaa ithano cia rũcinĩ. Good morning, ũyũ nĩ Mwĩgarĩko live. Tũgũthiĩ na mbere na mwega wa Mwĩgarĩko, nĩtũraigua wega mũno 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 mũno. Ũgĩtuĩka atĩ nĩcagũrĩte gũkũ ceceni hakuhĩ nawe na igũrũ rĩa maũndũ marĩa mangĩ mothe ũkamĩtua ceceni namba ĩmwe. Halo ndikũtira maitho makwa na igũrũ ũrĩwe ũheani muoyo owe ũĩ ũrĩa riũa riumaga gathekerera gĩtĩ gĩaku bamĩrĩ ndikũtira maitho makwa na igũrũ akũrĩwe mũheani muoyo owe ũĩ ũrĩa riũa riumaga gathekerera gĩtĩ gĩaku bamĩrĩ ihoya rĩrĩ kahinda kũhoya ndĩkĩre na marĩ gĩkinyĩre atwĩrire rĩrĩa tũgagũkaĩra tũtheretie Ngai nĩũgagwĩtĩka ihoya rĩrĩ kahinda kũhoya ndĩkĩre na marĩ gĩkinyĩre atwĩrire rĩrĩa tũgagũkaĩra tũtheretie Ngai nĩũgagwĩtĩka gũtirĩ kiugo na kĩmwe wanaria gĩgagũcokerera o ũguo
Ngai nĩ ũgatwĩtĩka. Ogeithĩke mũno John Tesuzi Boy, ogeithĩke mũndũ gwĩtwo Mary Kamore, na ogeithĩke mũndũ gwĩtwo Meshak Ogero, Mary Dumia, good morning. Kuma kũrĩa gwĩtwo Marmanet mwena wa Laikipia West, twakũgeithia rũcinĩ rwega mũndũ gwĩtwo Pinte Sam. Maũndũ nĩ maingĩ niĩ ngeragĩra, maingĩ namo magatihia ngoro yakwa. Na rĩmwe maithori makambia gũitĩka, ngahorera njetereirie kiugo gĩaku. Ihoya rĩrĩ Ngai ndakũhoya, ndĩtĩkĩre na marĩ gũkinyĩre, atwĩthire ĩrĩa tũgagũkaĩra, tũgeretie Ngai nĩ ũgatwĩtĩka. Ogeithĩke mũno mũndũ gwĩtwo Miriam Mwanya Makema kuma kũrĩa gwĩtagwo Nakuru, acoke ogeithĩke mũndũ gwĩtwo Fantastic Njogu, ndakũgeithia mũno. Na ogeithĩke mũndũ gwĩtwo Maina Dennis wa kuma kũrĩa gwĩtagwo Larry Technical, na mũndũ gwĩtwo Mary Michael, good morning, I greet you back. Acoke ogeithĩke mũndũ gwĩtwo Rachel Jenga, ona mũndũ gwĩtwo Kĩmũri wa Mũiga, ndamũgeithia mũno, na nginyagia Baba Chao akusalimu sana wewe Yesu. Irio nĩ rĩrĩ, madamu wĩtagwo Shiko, imena rĩrĩ, madamu ũngĩ wĩtagwo Njoki, Shiko na Njoki, na baba wao wĩtagwo Single Boy. Single Boy. Andũ acio me handũ hetagwo Wanyororo. Bi ũndũ kũmenya kũu naye kairĩtu kangĩ getagwo rĩrĩ Margaret Wambui Nderu. Baba wetagwo Nderu rĩ akoragwo thoko ya irio ya Limuru. Kairĩtu kau getagwo Margaret Wambui rĩ gakoragwo kũrĩa Laikipia University. Nĩ kamwarimũ? Hapana, nĩ mũrutwo Laikipia University. Rĩu rĩ Nderu rĩ tũraĩ nake muda wa thaa 3:40 ũtukũ. Nĩkĩmũrekaga ũtukũ nĩgwĩtũrĩra pirika anjĩra ngũgeithia mũno, arauga tũmũgeithĩrie kairĩtu kau na kijana gĩake gĩtagwo Njũgũna. Masikĩgeithĩke sana, wasalimike sana, na jeshi yothe ya kũrĩa gwĩtagwo Ndũnyũ ya Limuru rĩ ĩgeithĩke mũno, ĩtongoretio nĩ Ngahũ na Mwangi na kanda ĩngĩ ĩtagwo John Cena na Kajunia na Ndirango na njamba ĩngĩ ĩtagwo Mũnyaka, one ndio ugatio na Karatu tadirikania he mũthuri wĩtagwo Kĩratu wa handũ hetagwo nyamba-inĩ harĩa Gatĩna, ũringĩrĩra handũ hetagwo Kĩgũtha, etagwo Kĩratu menemathi acio rĩ mũtamananagio cu one ndio nĩ harĩ kanda ĩngĩ ĩtagwo Mũtonyi wĩ Ndonyi. Mũtonyi wĩ Ndonyi cio ndĩmũĩ mũno mũno mũtambo-inĩ sana kũndũ gwĩtagwo Gĩthabai-inĩ ndamũgeithia agweta Mũtonyi rĩ ndaririkana njamba ĩngĩ ĩtagwo Kairũ James Kairũ mũgeithie mũno mũrĩa wai thikũ ici nĩ amenyire ũhoro anake rĩ no Ndonyi marĩ na thuri ĩngĩ ĩtagwo Mbogo wa Thiũrũrũka nĩmĩu aca Mbogo no mũrĩa bai aya athuri arĩa bai harĩa rĩrĩ ona harĩa Gĩkomba nĩ andũ hendagio maturamu. Ũcio nĩwe wĩinĩte rĩrĩ hebuzunguka karĩgetwo Thiũrũrũka
Wagerio nĩ rĩrĩ nĩ mũthuri wĩtagwo Mũirũrĩ nĩ wa Komuthai. Mũirũrĩ wa Komuthai nĩ mũĩ anjĩra ngũgeithie mũno arĩa koragwo kũndũ gwĩtagwo Komuthai Finest. Ĩ bwana Magweta Finest ndaririkana mwarimũ Karanja etagĩa by Finest. Mwarimũ Karanja one hũ rĩtwa Finest rĩ rĩaumire njohi-inĩ cia mũhihano ũcio ĩ cia mũhihano ici ci mũhũyũ njohi cia mũhihano rĩ nĩ cia thabibũ. Karĩ gĩtũ tũmeragia macio gĩathĩ kũrĩa one hũ no thikũ ici rĩ gĩathĩ nĩ kĩramerio nginya na gakombe. Nĩathire handũ hangĩ ĩrayo gĩathĩ ndarora ũguo nĩ mũgai wakĩo aranjĩra atĩrĩ gaka karaki gũkũigana. Na mweri ile notheri arĩa maragĩa na tondũ ngoro-inĩ tiguo nĩkĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Nĩ wega Ngai nĩ wega makĩria o we waihũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Aba kwa Ngai aba kwa Jesu one ndio kwa Jesu eti kwega eti kwega athuri metagwo itugĩ matire maũndũ nake metagwo njamba nĩũndũ wa ũhoti airĩtu metagwo ikeno makenagie Ngai na rĩrĩa maikarĩte thĩ ng'aragu nĩ nene. Nĩ wega Ngai nĩ wega makĩria o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Nĩ kweli wĩ gĩtugĩ kana wĩ njamba? Aca niĩ njĩtagwo Ihũa. Wee Ihũa nĩguo ngenagie Ngai. Kĩmũkenia mũndũ wa Ngai aingĩ moigaga nĩ agima ati agima nĩ mĩrimũ ya ngoro ĩrwarĩtwo nĩyo aingĩ maigaga matirĩ na iheo icio nĩkĩwaĩirwo nĩ Ngai rĩrĩa wetĩkia. Nĩ wega Ngai nĩ wega makĩria o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga na ndĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wanyonia mahoya. Ona niĩ ndiũĩ sijui ala wewe nawe kwa makuwe Ngai
Nabehoke kumwini Jikago magega Adone agionake Erire gogotokia Nanenawe Vigai maida mothe Nogane mwambie joe Weitha kwa muru Owe niye jothereirie Nakunengera ngorwe Taigongo na itheru Manoe niye jetereirie Gaturume kangai Ngai witu Oi, mwazani Oitai Kire kuona odige Kano gioneni Oje kago maundu mega Maundu ni kunyendete Ngikuihio kanjohe Na umariganirwo Erire gugutukia Anane nawe Ngai maida mothe Noguo niguo niĩ njũĩ Wĩitha kwa mũrũ Nowe niĩ njũthĩrĩirie Ndakũnengera ngoro Ĩtaigongona itheru Na nowe niĩ njetereire Gatũrũme ka Ngai Kanda ĩtagwo Rama Mena kanda ĩtagwo Sami Na Johni wa Molin Ndio Meharia na ikuru haya stage ya ngari ciĩtagwo Molin nĩ cia ndiga Ũcio ciretwo ta mũhiki Koima haha ũkĩra niĩ kuoni Molin Meharia na ikuru na angĩ makoragwo haha Nyamakĩma Akina Jeni Onehu na Wambo Ngai maida mothe Noguo nĩguo niĩ njũĩ Wĩitha kwa mũrũ Nowe niĩ njũthĩrĩirie Kũnengera ngoro Kaigongona itheru Na nowe niĩ njetereire Gatũrũme ka Ngai Abakada Msinyaga Urauga ndũyũ ndũngĩ Ũcũthĩrĩirie Gatũrũme Akũrĩa gwĩtagwo Elbagend Warumaga andũ magairĩkia mũno Maratũmĩrwo ngeithi nĩ mũndũ gwĩtwo Jubilated Ben Kim The technician Good morning Na jeshi yothe ya kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kimende Ĩgĩrĩkia mũno Gweta Kimende na Gĩthweri Kimende Uga Kimende na Gĩthweri Kisiavu Gweta Nyamakĩma na Gĩthweri Thoma rĩtwa Nyamakĩma Nyama okay Nyama na kaugari Nyamakĩma Wena kimaji Wageithio nĩ Kabunda mwene indo Kabunda Naĩ kanda ĩngĩ ya kũgeithia Ĩtagwo ĩno ti kanda nĩ mũhecimiwa Aya nĩ mũheci Ushaba Njĩra kũgeithia sana Mheshimiwa kũrĩa Gaturi Etagwo Mheshimiwa Gathĩ wa Njeri Mwazani kuma wathurwo ndũgũragwo kĩndũ Ndagũragwo Onaki Na nĩguo nĩakũragĩra Nĩwe rĩrĩ Ndũmũtoĩ gũtaima Mũtaimage arĩkwo Mũtaimage mũrĩ Atĩrĩrĩ Andũ ageithio mũno nĩ karwĩmbo mũkũrinũ Karwĩmbo
arauga atiriri mena muthuri witagwo Victor Ber Victor Ber uria mucaci mundu witagwo riri Wanjikwa wa Kairo Wanjikwa wa Kairo mathi kundu witagwo Double Place haria Nyeri Karatina Karatina anasema usalimiwe sana mathi gwiturira amarauga ona ndio karwibori arauga ndimuikirie kindu ona ndubati guikia acha karwibori tamwira atiriri ndikwendanie kumwira mwira riwe kumwira atiriri mwaka uyu tutirenda mathire aria wire one ndio aya atiriri aidano audina menya ira riu rigikinya ndehugura uu ndarora uu no ni karwimbo wa kuhingica karwimbo wa ndeithia focus kandurerirwo mbeca we ni uraga muno arafu manyita na karwimbo na gatheo wa njeri ani andu eri mataguraga onaki katambe tuigue matemo bani mathaithano cia rucini twacokereria tuthie na mbere na Muganika live yejeta ithaa iri mo good morning Mogene motare Inoro FM Inoro rucini ukiremega muthikiriria wa ceceni hakuhĩ na Inoro FM na mani matemo ma mohoro thaa ithano niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Onjoria thoko-inĩ ya Makongeni mwena wa Thika thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu marokire gũtara hathara nene thutha wa mwaki gũcina thoko ĩyo. Nĩ mũtino matigĩte na ciũria iria marenda macokio magĩtetia gũcererwo kwa ngari cia kũhoria mwaki. Na rĩu katũngana na mwandĩki witũ Moses Gigi akĩaranĩria na onjoria mwena ũcio. Moses nĩ ngatho ĩmwe kwa ĩmwe ndĩ thĩinĩ wa thoko ya Madaraka gũkũ nĩ Makongeni Thika na nĩ kũrĩa mwaki mũnene ũrakorirwo ũkĩyumĩria mũthenya kana hwaĩ wa ira na ũracina indo cia maki no nyende njarĩrĩrie na ahũri a biacara thoko-inĩ ĩno wambĩrĩrie na rĩtwa rĩaku ũnjĩre mũreko wa mwaki ũratũthũkĩria atĩa ũraumire kũ na nĩ indo ihana atĩa cihĩte mũthiĩte hathara ihana atĩa. Nĩ wega hama rĩtwa njĩtagwo Mĩrĩ wa Mũyũ mũhũri wa biacara wa gũkũ Makongeni. Mwaki nĩ ũratumũkire thoko itũ hwaĩ na o harĩa tũtangĩhota kũmenya kũrĩa mwaki ũcio ũraumire no nĩ ũrathegeire na njĩra nene mũno tondũ nĩ ũhotete gũcina makĩria ma mamirioni kũrĩa kinya kũrĩa mwaki ũraumire mwaki tũtingĩhota nginya rĩo yake nĩ kĩĩ gwĩka ũtuĩria mũtajana tondũ hatirĩ kĩndũ kũhĩa gũtirĩ gũkorwo gĩa harĩa tũrokire kũhonoka kana harĩa thima moto irokeire ona ta koro ya mbere nĩ irokire arĩ na maĩ o magũtingĩraheire no rĩu ĩrokire ararũgama nja ndĩrathiĩ ho maratwĩra ngari ĩyo ndĩrĩ na maĩ ũguo nĩ kũrakorirwo mwaki ũcio wathegia na njĩra nene mũno kũrahĩa matunda cereals ibanda cia iria tũigaga nginya store cia Zuma nĩ irahĩaga. Pole sana reke njarĩrĩrie na baba witũ haha ũnjĩre thoko ĩno tũtũratwĩragĩrwo nĩ gwakwo waikaikara thoko nĩ gwakwo nĩkĩ gĩtũmaga yage gwakwo. Thoko hamarĩtwa makwa njĩtagwo James Mbogua. Thoko ĩno kĩrĩa kĩgiragia yakwo nĩ yatuĩkire kĩwanja gĩa siasa niho andũ mokaga kũhũrĩra siasa tondũ unakorwo ũririkane rĩrĩa gũkire mũtongoria witũ twamũthuraga mũgathe president nani Ruto nĩ oigire atĩ thoko ĩno nĩ thutha wa mĩeri 6 nĩ gwakwo no kuma hĩndĩ tũtirĩ tuona ũthii wa na mbere na thoko ĩno tũrĩte tũgeretie andũ kwĩyakĩra nginya na maratathi na nĩkĩo ũrona ĩkĩgĩa mwaki ĩkahĩa na ihenya kiwango kĩu ĩraheire. Ũrenda kuga ĩngĩakwo wega ũrĩa kwagĩrĩire mwaki ũyũ ndũngĩracũngĩrĩirie hathara ta ĩyo. Ĩngĩakwo na njĩra njega thoko ndĩngĩgĩa na ihenya gĩthemba kĩu tondũ nĩ gũkorwo ĩna mũtaratara na ĩkorwo ĩna mũbango mwega. Nĩ ngatho studio no tũgũthiĩ na mbere na gũkĩrora ũrĩa maũndũ megũkorwo makĩyumĩria mwena ũyũ gũkinyĩria rĩu gũtirĩ mũtongoria ũkinyĩte mwena ũyũ no tũgũkorwo tũkĩrora ũrĩa gũkorwo gũgĩthiĩ rĩrĩa andũ mathiĩte na mbere na gwĩtara hathara ĩmwe kwa ĩmwe kuma thoko-inĩ ya Makongeni njĩtagwo Moses
ngige nĩ gatha mũno Ngigi. Bũrũri wa Kenya ũthiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu makĩria ma andũ milioni 1.8 mahutĩtio thĩinĩ wa kaunti cia rũgongo rwa bũrũri na njĩra nene. Na rĩrĩ thirikari yambĩkĩte mĩtaratara ya mwanya ya kũhe arĩa mahutĩtio ũteithio wa irio. Ataramu a honge itiganĩte marendekithia gũthugundwo kwa njĩra cia kũhũrana na thĩna ũyũ ũkaimana ta ũgethi wa maĩ. Mwandĩki witũ wa mohoro gũkũ Nairobi nĩwe Wainaina wa Kamũkwa ena ndeto makĩria. Thutha wa icigo imwe bũrũri-inĩ kwaga kwamũkĩra mbura gatagatĩ-inĩ ka mweri wa 10 na Dithemba mwaka mũthiru, kaunti cia Turkana, Mandera, Wajir, Marsabit, Samburu, Isiolo, Garissa na Tana River nĩcio cigũmĩirwo nĩ ng'aragu na gĩkĩyumĩria kaunti-inĩ ng'aragu bũrũri-inĩ ũnyitanĩri-inĩ na thirikari cia kaunti ici ikirongoreria gũkinyĩra famĩlĩ iria ihutĩtio mũno. Thirikari kũgerera mũbango wa mwanya wa Hunger Safety Net ĩrutĩte ciringi mirioni 870 ĩrĩ na itanya rĩa gũkinyĩra makĩria ma famĩlĩ 132. Kaunti ya Turkana ĩkĩamũkĩra gĩcunjĩ kĩnene kĩa mbeca ici. Ataramu honge itiganĩte bũrũri-inĩ mendekithĩtie gũthugundwo kwa njĩra cia mwanya cia kũng'ethanĩra na thĩna ũyũ kaimana, arĩ hamwe na gwakwo kwa ndemu cia kũiga maĩ na ũhũthĩri wa nenda cia kĩrĩu kũng'ethanĩra na ũnyihu wa irio. Profesa Shaukat Abdul Razak ni mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa ũthuthuria na ũthundũri gũkũ bũrũri-inĩ. Sasa hivi tunaomba Mungu ikifika mwezi wa 3 wa 4 tutakuwa tunapata mvua kubwa sana. Lazima kuwe kuna teknolojia ya kuhakikisha yale maji ya mvua ambayo tutakuwa tumeyapata tumeyachukua, tumeyaweka pahali, tumefanya ile water harvesting. Rũhonge rwa kũramata ng'aragu bũrũri-inĩ rugĩte thĩna ũyũ waya kũnyiha angĩkorwo ũrathi wa mbura nene gatagatĩ-inĩ ka mweri wa 3 na wa 5 nĩ gũkinyanĩra. Andũ na mũciĩ gũtugĩrwo na Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Amũkĩra matemo mangĩ ma mohoro cikĩhamba thaa thita, niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ 22200. Mío, no. On fire, too easy. Just give me fire, cause I began all day to like us. Everybody telling me to. You are my Twakinya nĩ mwĩgarĩko tuticagũraga cia gũkũ ona cia kũraya. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Baba Dogo, Dadora, Kariobangi, Huruma, Mathare, Kisii, Pumwani, Gĩkomba, Kamukunji, Marigiti, Nairobi CBD na Nairobi yothe 98.9. Uga na ũmwe tu. Inoro nĩkuo mũciĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ ũrĩ warĩa cabaci ona kana ngima kwa mũndũ ũkaiguĩte rĩ na mũcamo mwega ona kana ũkuona mũtumia ũire hangarata. Palea Millers rĩu makũreheire Lea Premium Maize Flour na Lea Premium Wheat Flour. Ĩno nĩ mĩtu ĩthondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene na ĩkũheaga cabaci horo ona ciĩna mũcamo mwega. Kũmenya maingĩ megiĩ mĩtu ya kuma Palea Millers, nyitanĩra na Jeff Kuria o rũcinĩ tũkĩhagaria. Mathĩna ma cia nyũmba ũngĩendera Berry App ya gũkomba mbeca thĩinĩ wa thimũ yaku. Berry App nĩ ya gũkũ Kenya na nĩ ĩhĩtũkĩtio nĩ CBK. Kũmenya ici na ingĩ makĩria nyitanĩra na Metro FM. Hihi wĩna kĩoneki gĩa kũruta wĩra nja wa bũrũri? Parĩ ya gũkinyanĩria kĩoneki kĩu gĩaku gwa Qmany Africa Limited, arĩa nĩ agency ehokeku
ya Kenya na andikania mawira ngurani ta hospitality, uterefa, uragiri, utungata arwaru na mangi maingi mabururi-ini ta Europe, Canada, Qatar, UAE, Saudi Arabia na Kuwait. Kimeni Africa Limited matoranaga nawe kinya gwa ikinya kuma kwiyandikithia wether documents nginya kuoha thabari ya kuria maragutwara wira. Mahuthagira mitaratara ina waragania ina wihokeku na utaramu wa gikiro kia iguru magigutungatira. Ni undu uhoro makiria macerere Nairobi, Biashara Plaza, second floor, suite number 9, barabara-ini ya Moi Avenue, kana uhure 0700 015 015. Kimeni Africa Limited, connecting Kenyans to global opportunities. Aikaria gitao kinya mutao daragwa kinya maragwa ote ni mwaiguithanirie ati kuria metaga mucii ni mitambo-ini ya Inoro FM. Inoro shesheni hakuhe nawe. Superman Githurai 44, Githurai 45, Kahawa West, Ruiru Kamakis, Mwiki, Kasarani, Jiru, Ruai, Kayole, Kamuru, Utawala, Nairobi yothe 98.9 ugena omwetu. Inoro inekuwa wasieho. Inoro bushi watu binotana aikaria gatura ginya gitura gathangari okinya muthangari oke ni mwaiguithanirie ati kuria metaga mucii ni mitambo-ini ya Inoro FM. Inoro shesheni hakuhe nawe. Mío, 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 yo. On fire, too easy. Just give me fire, cause I began all day to like us. Everybody telling me to. You are my Praga shesheni hakuhe nawe. Asante ndutanganja guku ni ceceni hakuhe nawe tucokereria na githaa gia keri gia tabarira ya mwigariko live riu thaa 5 ya rucini ikihitukia ndagika 11 guku kwa Inoro thumbi na ruhuho tigatu tuna mundu anda erisindi okualengi Aku Heliri eka daitagwo Steve wa guitar. Steve of guitar. Yeah, Steve jazzist. Ngegwe yitaga ni mo jazzist. Edu Berry matikiri na sonko ajiria atiriri wage kugeithia wone ugathoma kariku niwe uhuragira ngita kuria githomo-ini. Ahura jazz. Ni mo jazzist. Uthie na agathuri ke tagwo John. Okara kadwara onendio okathondeka ndwara Kiambu. Eni ndamugeithia gakienjaga andu geka uguo gakwenjari gakunengera muhiki hau agakumoya ungiuma kau ugete atiriri thengiu mwathani ni masaji cia kuu.
ania mero watamorere ngutiga ania mero nale mwena metoro ya mudinga atiga mero nale kwa Ahorita
ire mesa ciothe cia ritaya kĩrĩa ciothe Mombasa mũcoke mũge mũteithio iga ikũgia rĩa kĩnjũgũ na ndathire gũkena ikũgia rĩa kĩnjũgũ na ndathire gũkena mũtumia mũthakara nĩkĩo kĩmũthuriwe mũtumia mũthakara nĩkĩo kĩmũthuriwe kanyumba kega nĩkĩo kĩmũthuriwe kũgena gacuĩrĩ kega nĩkĩo kĩmũthuriwe Nindira nakĩo kĩmũthuriwe ona gũtũrwo mĩtĩ nakĩo kĩmũthuriwe ona kũgĩa twana tũingĩ nakĩo kĩmũthuriwe abakusa baba wewe kũrigĩrĩria rĩu nĩho tũikũhanagĩra nao nihohokaga harĩana ũkagũtũrigũthiĩ magũrũ nĩkĩo kĩmũtumia ona mũruri kũhara kũrĩa kĩhara nĩkĩo kĩmũthuri aya ona mũthuri kũhara no kĩo gĩa mũtumia na mũthuri kũhurũka ona kũhurũka kũhurũka mũno mũthuri kũnunga iratu nĩkĩo kĩmũtumia mũthuri kũnunga iratu nĩkĩo kĩmũtumia ona kũndũ kalivũ nĩkĩo kĩmũtumia nĩkĩo kĩmũtumia andũ arĩa nĩ hama biũ ona matingĩkararia ona matingĩrega ũka naho mũtumia kũgĩa matha nĩkĩo kĩmũthuriwe Yesu ekakwĩra timoneki ekawĩra ana matiaragĩrwo mwago ekawĩra mũtumia kũgĩa matha nĩkĩo kĩmũthuriwe Closet. Muchacho inachukua matara majira ya kumtutia nake ndio kireba kitu wewe mama aje kuwe eta kuisaka ndio ile kwa no yale tulidojo ndio kuliko ndio kingwa
Patrick Kikugi wa Transland Africa. Transland Africa. Fresh meat. Ule agita free area. Ajira atiriri. Umugindire kazi ni yake. Witagwo Shirwari Mui. Yakoragwo Mutarakwa. Mutarakwa ihari akienda hari Mungu. Hau atiriri. Mutarakwa wale bano. Tena riri. Tena kazuliga MC kama Waresto. Kama Waresto. Kuri yako ya mealiro. Ndio. Ayo mekutambo ile sana. Msalimu. Na wajibu na nzuri. Nameleka sana. Sweetie, honey, sweetie, I miss you, sweetie, honey, sweetie. Mama Kajaden, Esther too. Shahid Patu. Country in Bodega. Kaita ke hoy dari India. Anendio. Age din Esther Ajira Stegao. Sweetie, honey, sweetie, I miss you, sweetie, honey, sweetie. Tanda buru tira kampa
jogona na manisu Elmiata Jamuae Mimi wa muziko tuone Elmiata Jamuae Mimi wa muziko tuone Steven Masharia, Modoto Fudika, Erikana, Modoto Mundi Iga, Modoto Paul Kamau, Emmanuel Music, Rahab Ganga, Johnson Wachiko, Marimo Francis Mongai, Adus Korusko Munesh, Modoto Mike Wikia, Julia Tuati, Grace Shohi, Namudugu Kago, Jamarata Jose, Agidike Mono, Nagidagia, Monisha, She Monix, Modoto Thomas Wanja, Moka Kilago, good morning.
endagia hii kanetagwo wa manyasi niki nyakire ya nyumu ni hii irane wakineno benyane wathi omo ikiwa nyuna kenni ngaro ngamirira iraiguire raire tenenie ngamukuwa akamene ndito kwimaini nenetekera ndukanetigire kumwira ni wakwa ndukanetigire kumwira ni twendaine ndukanamuithe mwire wa nyendete ndukanetigire kuga nitukisanaga ana wageithio muno nucio ana mundu witagwo Alex wa Jamii. Alex wa Jamii amesema kusalimu sana alio haria Jamii Executive bwana haria moya arauga geithike mena muthurira ngukwira witagwo Patrick Ngugi wa Transrun Africa me hamwe marauga geithio muno ni makimenya atiriri ngiuma handira aria ki one ndio ana wageithio ni riri ni Ciro wa Ciana arauga mumega andu a Ngai tumbire iro mweru wa Kirinyaga tuigue andu bamwe atwiku
ni usiresi, wewe ni mbesiresi. Kalisi mwana muembu sitafungeti uambia. Mugoni ni kikulime makeike inatoka jazo. Mugoni ni kikulime manatiriri kwa na machozi. Nikikumbuka vile nilikuwa nimekuridhi kwangu, kweli na nyumba yangu, na kweli wewe utosheleki. Wewe ni usiresi, wewe ni besiresi. Kalisi mwana muembu sitafungeti uambie vya. Wewe Ekage maina gati. Ekage maina gati. Wendo emulio lakini oyo nitaungoma. Wendo emulio lakini oyo nitaungoma. Allah. Kauno koi. Kaune karariga kidogo. Kauno koi. Nikamheshimiwa. Ati wendo emulio lakini oyo nitaungoma. Wendo emulio lakini oyo nitaungoma. Ah, tutigana nako. Buinire kage kamwe kao. Kana hau. Ona ndio. Ona hau. Nikuta siku sitasahau. Nikuwa tukicheza dansi mwaka mpya mwaka. Sukus. Wewe. Tigana na kau. Waka. Jogona. Kai mama. Imodo wale yangu musara ndirole anutete. Ukethie kugetha kuria uyutandire. Unagotwika thiko ici turia rimenete atwingi. Geo giki nguite ni kimwendo ninge ni ungi. Geo giki nguite ni kimwendo ninge ni ungi. Mbera kuzokeria gatho ni kunjirira tuona. Itekera gotwika nyina na mami wa baba. Kuona tomande higwe ndi mundu guko thino. Nikenaga tondu ni watumire nigetwo baba. Nikenaga tondu ni watumire nigetwo baba. Ngai. Ikorwo atumia othe munyedi magĩkĩana nawe. Ikaigua ono mwaũrĩtwo rũĩ nĩ mũthuri. Kura chiko nĩ mũthuri nĩtioĩ wega. Kũndũ handa mũthuri nĩtawathiĩte ngothi. Na kũndũ handa mũthuri nĩtawathiĩte ngothi. Wewe. Ngai baba. Wekata ganja igũthire. Tige kuona tande wa ngoma. Ikia nĩ wendo ũnjagagĩtie. Ikia nĩ wendo ũnjagagĩtie. Ikia riga. Ngai. Igetiranirie.
Kasukus. Ũngĩagwa tarĩrĩ he mũthuri ũngĩ wĩtagwo CDM ũngĩagwa na hau Ndĩrarotete kanitha-inĩ ũrũgamĩre higo nĩaraikatatũ ndĩreta ndikaria nongĩ ndagũthaitha we ndũkandige ndagũthaitha we ndũkandige Ngai wandiga atĩa Kia marathioni kunywa gĩkombe kĩrĩa kĩa ndaki kunywa gĩkombe kĩrĩa kĩa ndaki nĩgetha ngue ngũnyitĩte matũ nĩgetha ngue ngũnyitĩte matũ ageithio nĩ MC Terry ajira kũgeithia mũno ekũrĩa kũndũ gwĩtagwo Embu ekũmbĩra nyĩmbo ciakwa ũkũcithaka ekũigua nesa tiga nĩngeithanĩria handũ hetagwo rĩrĩ he handũ na hau hetagwo Gatũndũrĩ nĩ gekũndiga kĩu nĩ karĩkũ nĩ harĩ Gatũndũrĩ na nĩ harĩ Mũtũndũrĩ ona ndio ciara-inĩ ĩyo ciothe ajira kũgeithia mũno ekũndũ gwĩtagwo Crescent Court bwana ana wageithio nĩ wa mũthoni wa Uji ekũmbĩra kana nĩ ũkũhiũkia kĩmwe kĩa Uji ũrĩa wĩbo wĩ binya nĩ wa power
Ai. Apo. Seveo. Woka. Kita kwendete na ngoro yothe ndia. Ndekwenda kumenya maria wekite mbere. No twendana ukigwa kigeranio. Ikung'anagira ciaria munendana nao. Yeni warigire, wani warigire. Ndodairaga ndarikana yaku ya mbere. Ugituma wenena ngomenyokie. Ndutore nawe ndonaga tawa mamisaga. Anageithio ni Pius Njoro. Pius Njoro ajira kugeithia muno na kairitu kagetwo Alice Shiwaihenya. Alice Ye bwana ageithio ni gavana wa Turuturu na mundu gwitagwo John G wa Fagaria. Anasema kusalimu sana. Ashoka ageithio muno ni kairitu yetagwo Flozi wa Irimu akoragwo Karanji. Umemsalimu ajira kugeithia muno. Nasalimika sana. Aye bwana. Yeni wamboaga, wani yeni wamboaga. Namboekaga muno ukiang'ano icio. Wamboaga, uimae hativina. Namboekaga muno na nekio ngona ndoimire. Wewe. Oriri twakinyita thinga. Twatigia vanini turi mavinda ma mobo ma thaa thita guku ni kwenoro. Mogene motare Inoro FM. Inoro miaraho. Matemo ma mohoro. Muthikafu John Jomo wa kanitha wa Jesus Christ the Living Oasis Ministry mwena wa Nyeri na uria worire muthi wa tariki 20 mweri wa Januari nareketie kuonekana mutito-ini wa Embassy hakuhi na thukuru wa Dedan Kimathi. Muthikafu ucio onekanire mukaini wa barabarani ndereba wa rori ya ukua iria uria niwe umuteithiririe na gucoka kuhurira thimu kuonekana kwa andu aria makuaga nao nduthi hamwe na Jomo. Jomo kwa ihinda riri arathie na mbere na kurorwo ugima wake wa mwiri thibitari-ini wa Nyeri Rifaro. Hamarĩtwo njĩtagwo Samuel Ndegwa kuma kũrĩa mwena wa Gĩthĩnjĩro Nyeri. Mũthenya wa mũthĩ kĩroko nĩ tũhũrĩirwo thimũ nĩ mũndũ wa rori wa bara-inĩ akĩhetũka auma mĩthiĩre-inĩ yake ya gũthiĩ kwendia iria, nĩho acemanirie na mũndũ mwena-inĩ wa bara, ona mũndũ ahetũkĩte akugaga nĩ mũrĩu, no athire kũmũrora akora nĩ mũndũ ũrĩho na ndarehota. Rĩu nĩrĩo augire aheana namba ya thimũ ĩrĩa ahũrire thimũ kwĩ mũndũ ũmwe wa nduthi ũrĩa makuaga na bishop ũcio, nĩrĩo twĩrirwo tũthi tũ confirm kana nĩye ahomete harĩa Kimathi to mũndũ wa iria nĩ agũthiaga cuguri ciake, nĩrĩo tũthire twa confirm twakora nĩ bishop hau bara ya gũthiĩ Mũiga hau Kimathi. Marĩtwa njĩtagwo Njari Bemba kana JB. Twĩna gĩkeno mũthenya wa ũmũthĩ tondũ bishop ũrĩa tũraugĩte nĩ orĩte na ndaramenyaga kũrĩa arĩ. Twĩna gĩkeno mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩ arĩkia kuoneka kĩroko kĩa ũmũthĩ kũrĩa mwena wa Mũiga, na tũgakena tondũ rĩu ndagĩka ĩno gũkũ thĩinĩ wa thibitarĩ ya PGH gũkũ thĩinĩ wa Nyeri na nĩ arathondekwo wega na agakorwo akĩrikava na njĩra njega. Marĩtwa makwa nĩ Bishop wa Gĩthĩnjũ wa Njohi, handũ-inĩ hatungatĩri othe na mabishop wa kaunti ya Nyeri. Nĩ tũkwenda gũcokia ngatho nĩ andũ arĩa matũteithĩrĩirie harĩ kũhoya na harĩ gwetha ndungata Ngai Bishop Jomo, na nĩ tũkwenda kũripota twĩna gĩkeno. Nĩ mwega arĩ gũkũ PGH na nĩ ararespondi wega, nĩ aramenya andũ, Ngai witũ aromuteithia. Ihinda-inĩ riu atungatĩrĩri atatũ arĩa megũthiaga kuona Muthikabu Jomo nĩ magurarire thutha wa gũkuruhanio mũtino-inĩ wa barabara. Rĩu nao atungatĩrĩri acio marigitĩrwo thibitarĩ-inĩ wa Nyeri PGH. Njoke njuge nĩ kũrĩa magĩa na accident nĩega na nĩ tũkwenda kũhoya roho ũrĩa ũngĩkorwo ũrecirĩtie kũrĩ kĩndũ ũngĩona Nyeri ndũrĩ kĩndũ ũngĩona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ũrĩa ũtũraga muoyo. Ngai arathime gavana witũ na gũka kũmona, ona nĩ tondũ wa kuga nĩ akũmateithĩrĩria harĩ kũrĩha mbirũ yao. Atongoria manyitaga thirikari mbaru kuma kaunti ya Murang'a no mathiĩte na mbere kũria mũingĩ manyitĩrĩre kuona no kũrĩa tũgĩthiĩ na mbere gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere matũra-inĩ.
akiri kiharo-ini gia Nyakihai wadi-ini ya Gaturi gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Kĩharũ thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a hĩndĩ ya kũhe ikundi cia atumia na andũ ethĩ ceki cia kĩgĩna kĩa GAF. Mũmbunge wa Murang'a nĩwe Betty Maina augĩte kwa ihinda rĩrĩ thirikari ya President William Ruto no ĩna ũhoti wa gũkinyanĩria tabarĩra cia kũguna mũingĩ. Mwandĩki witũ Victor Kĩnothia ena riboti ĩno. Kiharo-ini kia Nyakihai wadi-ini ya Gaturi Kiharu nikuo mũmbunge wa Murang'a Betty Maina atugĩte ikundi cia atumia na andũ ethĩ na ceki cia kĩgĩna kĩa GAF. Betty no rĩo nyitaga thirikari ya President William Ruto mbaru atarĩte mũingĩ bata wa gũikara thirikari-inĩ akiuga no yo ĩngĩhota gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere matũũra-inĩ. Twambe tũrutĩre andũ wĩra na tũrutĩrwo wĩra nĩtũiguana niĩ nĩ mũĩ ngoragwo ndĩ mwena wa thirikari na ndiconokaga na nĩ ndĩ gĩtũmi ngoragwo ndĩ mwena wa thirikari no kiuga gũkindĩria kũu kĩrĩa kĩnini ndĩrĩonaga ngarũgama nakĩo na andũ aitũ na nĩ nyonete gĩkindĩrio gĩakwa kĩna umithio. Mũndũ ugaga one term kana mũndũ ugaga two term, kĩrĩa we ũrabatara nĩ ũtungata ũrĩa ũngĩona kuma kũrĩ atongoria. Oroho nĩ orĩtie atongoria mũng'ethanĩro kũruta thirikari mahĩtia na njĩra ĩtarĩ ya irumi na kũmenithania mũingĩ. So muhimu ni tufanyie watu kazi na mũndũ kĩrĩa araheana kina harĩa nginyĩte ndirĩ ndĩracambia kĩrĩa andũ arĩa angĩ mareka no matige gũcambia kĩrĩa na andũ arĩa maugaga nĩ ndĩraheana mboco na mũcere olĩ niĩ Betty wa Maina ũmũthĩ mũcere wakwa na mboco ciakwa nĩ cikũingĩra gwaku thome arĩa maragia ũru gũtirĩ kĩndũ ona cindano mangĩonania ĩrĩa ĩngĩra kwanyu thome yumĩte mũhuko-inĩ wanyu. Mĩario yake nyitĩtwo mbaru nĩ MCA wa Gũthukio Gladys Wambui na mũrunawe wa wadi ya Gaturi Gathee wa Njeri ũrĩa ũrĩtie President gũtigĩrĩra Gaturi nĩ yagĩa na maĩ ma kũrĩma. Mheshimiwa witũ Betty Esawa nĩ ndathikĩrĩria ikundi iria ũheanĩte ceki kũndũ gũkũ na nĩ wacoka o rita rĩngĩ na kũrĩa gwitũ nĩndĩrona anakuo no aragĩka ũguo ũcio ti mami mwega. Rĩu gũkũ niĩ ũhoro wa maĩ niĩ njikaraga ngĩhoyaga Ngai tondũ tiga thirikari ĩno ĩtũteithirie magũkũ nĩ tũrabatara maũndũ ma maĩ maũndũ ma borehole na matangi maingĩ. Mũingĩ wa Nyakihai ugĩte ũngĩtambĩrio maĩ macio ti igũta mangĩcoka mĩgũnda ũrĩo na matingĩhokaga irio cia kũheo. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnothia. Mohoro maya na mangĩ maingĩ nĩ cikĩhanda thaa 7 cia mĩaraho. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mío, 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 no. On fire, too easy. Kasikia vibaya uko kareni. Sabi girl no they too like dogs. Zimeshika wa. Everybody telling me to. You are my love. Come correct. It doesn't matter now how me cry your girlfriend, cause you love it and I come on it. Anaweza kulicheza sagaruba. Yaka. Twakinya nĩ mwĩgarĩko tũticagũraga cia gũkũ ona cia kũraya. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Kiambu Kabete wa Karori, Murang'a ndigi cia magũrũ, Nyeri Gaki wa Tetu,
na mwaikara ihugo Shesheni ya Unduire Witu. Zimmerman, Githurai 44, Githurai 45, Kahawa West, Ruiru Kamakis, Mweki, Kasarani, Jiro, Ruai, Kayole, Kamuru, Utawala, Nairobi yothe 98.9. Ugeno mwetu Inoro nekuo mucie. Inoro mucie watu ginotana. Aikaria gitaro ginya mutaro Daragwa ginya Maragwa othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. No wende kuruta wĩra bũrũri wa Dubai ona kana Saudi Arabia, Ajira nĩ marakũnyitithania na andĩki ega kũrĩ mabũrũri macio na mangĩ maingĩ. Twĩna mawĩra ma ndereba wa taxi, boda boda, andũ a gũthambia, andũ a kũiga ũgitĩri, andũ a mĩako na mawĩra mangĩ maingĩ. Nĩ tũgũteithagĩrĩria kuma application, gwetha visa nginyagia ũgakinya bũrũri-inĩ ũrĩa ũraruta wĩra. Nĩguo ũapply cerera www.m-ajira.com ũthondeke profile yaku, tũkũnyitithania na wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Tũrũmĩrĩre TikTok m-ajira.digital kana Facebook @m-ajira na ningĩ no tũhũrĩre thimũ 0709 488 881 nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. M-Pesa Foundation unyitanĩri-inĩ na Zuri Health Department ya ũgima wa mwĩrĩ kaunti ya Nyandarua, thibitarĩ wa Lion Sight First Eye na the Kenya Institute of Special Education KISE nĩ maragwĩtĩra ũrigiti ũtarĩ marĩhi ũrĩa ũgatabanĩrio thukuru-inĩ wa AC Olkalau Comprehensive School, Olkalau Sub-County, kaunti-inĩ ya Nyandarua, Juma tarĩki 24 mweri ũyũ kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ nginya thaa 11 hwaĩ-inĩ. Nĩ ũgekinya wamũkĩre motungata ma ũthũrimi wa mĩrimũ ya ngoro, cancer, blood pressure na blood sugar. Nĩ gũgakorwo na consultation ya mĩrimũ ya ciana na motaro ma mĩrĩre mĩega. Oho atumia nĩ makaheo motungata ma family planning, ultrasound, ũthũrimi wa cancer ya nyondo na ya njĩra ya ũciari, fistula, ũthũrimi wa mĩrimũ ya maitho, magego na ũtungata wa therapy kũrĩ arĩa mena mawathe na mangĩ maingĩ. Nĩ ũgekinyia ũrigitwo na ũheo ndawa hatarĩ marĩhi. Waigua kĩmenyithia gĩkĩmenyithio ciũngĩ, nĩ tũthingate ũgima mwega wa mĩĩrĩ itũ. Mío, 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 no. On fire, too easy. Casque mi bayo kokareni. Sabi girl no dey too like us. Let me shake a what? You go pato. Everybody telling me to. You are my love. Come correct. It doesn't matter in a home kaya gapa, kaya love it and I come on. Anaweza kulicheza sagarumba. Yaka. Twakinya nĩ mwĩgarĩko tũticagũraga cia gũkũ ona cia kũraya. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Most definitely huko ni ceceni hakuhĩ nawe. Rĩu thaa thita ya mĩaraho ĩkĩhĩtũkia ndagĩka 12 nĩtũraigua wega mũno tũkĩona ndũmĩrĩri ciaku ũgĩthiĩ na mbere na kwĩgarĩka hamwe na ithuĩ. Ũndũ tũkwĩgarĩka twĩ hamwe nĩ wega tũkũhutĩrie ndeto cia kĩndũ gĩgwĩtwo changamkia Krisi, nĩ tondũ kwĩna ihũba ng'ima cia mbeca gũkũ ceceni hakuhĩ nawe cia kuma gwa changamkia Krisi. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu nĩ twagĩkwĩra atĩ ũkorwo ũgĩcokia kĩũria kĩmwe kana ciũria igĩrĩ, o ũguo twetereire ihũba cia mbeca iria ciĩ gũkũ ceceni hakuhĩ nawe. Hinya *236 *2# *236 *2#. Ucokie kĩũria kĩmwe, ucokie ciũria igĩrĩ, ucoke weterere ũhotani wa ciringi 10,000, 20,000, 50,000, 100,000, 300,000, ciringi 500,000, milioni 1 ona nginyagia ciringi milioni 3. Icio ciothe nĩ thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo draw itiganĩte cia kuma kũrĩa gwa kĩndũ gĩgwĩtwo changamkia Krisi. Rĩu thaa thita ya mĩaraho ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 13 na twacokereria kwa rĩngĩ twĩna mũndũ ũgwĩtwo Tony of Kinanda. Atĩrĩ Tony, ageithio mũndĩngĩ wĩtagwo mwarimũ Ani. Mũndĩngĩ nĩ kuga rendi. Nĩ karendi. Na rendi ĩtagwo ndageithĩka. Anjĩra ngũgeithio mũno. Aiga eku. Akorwo Nyaikuru. Akorwo Nyaikuru. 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 By the andũ a Naikuru ndahota gũgakorwo Naikuru mweri cigana. Mweri 28. Mweri 28 ni Wednesday. Next week.
mweri ule ungi weta okay wetatu mweri 28 andu ona Ikuru ndecia twi pamoja sana mweri icio 28 ni marajuria muno na nitugagithie nawe muthuri ni marajuria sana ndio ugithie nya Ikuru yo ri wa ni ngagithie nigetha ngakiuga Jaico wadiga ngika undu wi njira na kuga Jaico na kuria niki ha mutaratuongerera gakombe kanyamu nigoke niki ha tunyi niki methe taragema agaithie ni kaire tugetagwo riri Joki Emnes marĩtwa maureke ngui wagaithio nĩ mũndũ wĩtagwo Manoti Di Mapesa anjĩra ngũgeithia mũno no araringa ngita wega ndũkĩmwĩra nĩ agaithio nĩ Mansukus Mansukus nĩ ũyaine na ũrĩa nĩ Manoti anjĩra auga ndĩmũgeithie mũno aigua mũkĩringithia ũguo akaigua hehega mwagaithio nĩ mũthuri ũngĩ wĩtagwo Panuel Wainaina nĩ kijana kĩu nĩ kijana kĩrĩ kũrĩa Karatina na he mũthuri mũtungatĩri wĩtagwo KK wa Kĩrigiti na kĩaragia mũtambo-inĩ mũno KK nĩ atuĩkire mũtungatĩri KK wa Kĩrigiti ahunjagia kanitha wa PAG Murang'a nĩ Murang'a ha ta nĩ gũtwĩra message ndiaririkana wega no nĩ mũtungatĩri KK wa Kĩrigiti yocatha no ageithio ndĩrĩrĩ nĩ mũtumia mũrata wakwa ũkoragwo kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Drago na wĩna atumia arata aingĩ mũno no rĩu rĩ ona kwauga atĩ na wĩna atumia arata aingĩ ũcoke ndũkaugie ũndũ ũngĩ no igua ta ndongerera wehia nĩ gũtheka ndinehia rĩu ndacaũndi rĩrĩ ta ndĩna atumia arata oru hena mũthuri wĩtagwo Mũkuha na mũndũ wĩtagwo Mũcece na Ciko na Fagia manjĩra ngũgeithie sana hai Fagia me harĩa ha Matara mũndũ ũrĩa ona ndĩrenda kũgeithia mũno rĩ nĩ Fagia na mbia waima haha he andũ arĩaga haha sawa kana nĩ twambie kũgiana he andũ arĩaga ha mũthuri wĩtagwo Wachapu nĩho arĩaga mboco ndamũgeithia ma rĩu rĩ Wanyambura Vision 2030 auga ngũgeithie ndiakĩgeithĩka thaa thita ina ndagĩka 16 tucoke okuo rĩngĩ toguo cigo no icio nayo jesi ya harĩa Leon Supermarket Leon Supermarket ya harĩa Rĩabai it is the only supermarket in Rĩabai handũ ya rũma koragwo harĩa stage na kũu reke ngwĩre ũtikirwo ũtarĩ ona enda gakombe okuo rĩngĩ nĩ kũndũ kũrĩkũ uga mĩtambo-inĩ sana ndamageithia meteire karĩmbo gaka ndĩenda kũhũra oka señorita. Señorita. Ay, señorita. Ay, señorita. Bye. Dale fuera. Quiere señorita, na que okay. No maheni. Tigre va do que agua cuando maheni. Tigre va do que agua cuando maheni.
wakwa Ngai ona ngũkũ nĩ ciaremirwo kwenja kĩoro ona ngũkũ nĩ ciaremirwo kwenja kĩoro sinyorita
Gatimu. Nĩ akũgeithia sana. Ndamegeithia mũno. Mani Gatimu. Mani Gatimu. Akandegĩtagwo Kamwaska Junior. Kamwaska Junior. Mũikĩrio fire. Ngai baba. Mami wajiarire. Mami ndaiga ngũrĩre. Imũtware igere ngũire. Narĩ menye ũrĩa ndonire. Mami wajiarire. Mami ndaiga ngũrĩre. Imũtware igere ngũire. Narĩ menye ũrĩa ndonire. Ndendiro. Mami ndendiro ngĩrigwo. Ndendiro. Mami ndendiro ngĩrigwo. Jona. Ngai baba. Yugaga ndĩkũthiĩ gwitũ. Yaro ndikainũkio thukũ. Ondinga mumunywo matũ. Aiga kainũka thigũkũ. Yugaga ndĩkũthiĩ gwitũ. Yaro ndikainũkio thukũ. Ondinga mumunywo matũ. Aiga kainũka thigũkũ. Ndendiro. Mami ndendiro. Ndendiro. Mami ndendiro ngĩrigwo. Ũyũ wendo nĩ twarimũ, ũyũ witũ na wairimũ, na igona kĩa gĩthũngũri, gũtiagĩrĩra ngũri. Ũyũ wendo nĩ twarimũ, ũyũ witũ na wairimũ, na igona kĩa gĩthũngũri, gũtiagĩrĩra ngũri. Ndendiro, mami ndendiro ngĩrigwo. Ndendiro, mami ndendiro ngĩrigwo. Agaithio nĩ rĩrĩ. Nĩ kairĩtu getagwo Serita Wambui. Akageithia na makũgeithia mena rĩrĩ. Mena mũtumia wĩtagwo Wajeni. Akoragwo kũrĩa Rukuma. Rukuma nĩ ndĩkũĩ. Na wageithio kuma rĩrĩ. Kuma Denmark. Nĩ Wanjiru wa Karori. Arauga kuo rĩngĩ kawarĩ warĩ. Yũrĩ mũthaka ndĩkaba kwĩrema. Wĩ wa mbura ũniota noti ya ngiri. Gĩkĩo gĩkinyũkia niĩ kwĩroragĩra. Ngaigua kĩmundi kĩa nyingĩro rĩmwe. Gĩkĩo gĩkinyũkia niĩ kwĩroragĩra. Ngaigua kĩmundi kĩa nyingĩro rĩmwe. Kĩmundi gĩkĩ kĩwendo nawe gĩtũmaga ngĩngamatio rĩmwe. Kĩmundi gĩkĩ kĩwendo nawe gĩtũmaga ngĩngamatio rĩmwe. Ngai. Nĩ wa mĩrũri kĩa maheka. Mũndũ ndeonaga ndĩkuonago. Nĩkĩo ndamuha kwĩrĩ ũrĩ mũthaka. Nako cura thaka nginyona mĩtugo. Njũgũ na njũragia ndakũrutire kũ. Thaka nginyona mĩtugo. Njũgũ na njũragia ndakũrutire kũ. Kĩmundi gĩkĩ kĩwendo nawe tũtũmaga ngĩngamatio rĩmwe. Kĩmundi gĩkĩ kĩwendo nawe tũtũmaga ngĩngamatio rĩmwe. Kĩa maheka. Ithakenda na nuthu itikariganĩra. Ũguo tuonanire na kwarĩ Sunday. Twarĩ na njũgũ na ngĩigua
kinandaga katikoru kimundi giki kia wenda nawe tutumaga kingamate rimwe kimundi giki kia wenda nawe tutumaga kingamate rimwe. Why? Yesu. Okwalenge. Washa wewe. Washa wewe. Washa kulala. Washa ushiki. Washa. Wewe. Nawageithia nĩ mũndũ wĩtagwo Mrs. K. Mrs. K. Ekũrĩa gwĩtagwo Belgium. Yeni. Nawamugeithia. Yeni ndiakĩgeithĩka sana. Nawageithia nĩ Jeff ekũrĩa na nyuki. Na mũndũ wĩtagwo Henry Mwas. Henry Mwas. Na Edith Mwaura. Edith Mwaura. Ajira kũgeithia mũno. Yeni. Na mũndũ ũngĩ wĩtagwo Upendo Pictures. Ndiakĩgeithĩka sana. Asante kusalimu sana. Acio marakugeithia harĩ ha YouTube. Aririkana tatia na tũrĩa nini tũgĩtho gĩkĩrathi gĩa kanana ũrĩa ndakũingĩrĩte anjĩraga ahĩra mĩona nĩ tondũ ndioĩ ngakũrora ta kagege maniĩ ndiĩtĩkagia kaĩ waingĩririe ũtangaria ndithũrũ tũrage ngũtukumaga atĩ nĩgetha ũrurume nĩagũagũire we na nĩguo warĩro anyonagia wendo mũingĩ ngaigua ta ingĩgũrũka kũndũ gũkũ rĩ nĩ kũrĩ piro he kĩndũ kĩngĩtira mũndũ ndakagwe tondũ he mũndũ ndĩrona tũkĩoyo rĩ he mũndũ ũrĩrogamia show Ang'aũkĩte. Rĩu ona aragunwo nĩ rĩrĩ nĩ mwĩtiro wa gĩtĩ. Igagwo nĩ ngome rĩkũ ĩno ya gĩkũingĩri tondũ nĩguo tiguo atari ndĩmagũagũire agĩthogothaga nĩkĩ ũkĩmenyaga nĩ ũkandi ũĩ wega ndioĩ we no we nĩwe wanyonirie
Angalia ndiguru Urangango sukuma Gatende gezorurume Iwago wago irewe Kanego arira Anjanagia wendo mwimi Kaigo tenge guruka Kimombo, Nairobi na wameona. Kimombo, Nairobi na wameona. Nilima, niyolete madena. Omodo, yale madena make. Ona modo, yale liati kwenda madena. Ona dena, konyita gotiri ontumutange. Ona dena, konyita gotiri ontumutange kamurada. Oi! Kimombo, Nairobi na wameona. Kimombo, Nairobi na wameona. Nilima, niyolete madena. Nilima, niyolete madena. Wana moto kiare liati kwenda madena. Wana dena konyita gotiri ontumutange. Wana dena konyita gotiri ontumutange kamburana. Kaliwa mutoinde woy Nioela mbore yake Igane wendo waku Switinde ingere take Igana na maragie Niende purpate haku Evangelire wanyiko Satia kwa kunyorongani Nimoko makuwe mbimbi Ona kira tuwe kwa usaina Ando magago tambura Tigana na maragie Niende purpate hakuwe Evangelire wanyiko Satia kwa kunyorokani Nimoko makuwe mbembi Ona kira tuwe kwa usaina Ando magago tambura Tigana na maragie Niende puro pate hakuwe Evangelire wanyiko Tigana na maragie Niende puro pate hakuwe Evangelire wanyiko Wewe Kayambire undurume na muyanoi wake kuna Iliwarume ne hotuli Iliwarume ne hotuli mumenya Alituaje ngoi Mari harume Atejeli Mariarume, Iliwarume, ne hotuli, Iliwarume, ne hotuli, mumenya.
Amina rĩ ndĩraingĩrĩra kũina Anita ndiamenya nĩkĩ inatondokĩrĩra nĩ wagathoni wabanĩnyĩri andũ aya nĩ mĩthemba ĩtatũ ndeng'eria kũhe karũga mũconjo na gĩcũma kĩnjĩra nĩ kũrĩ metagwo ciĩrũnde Amina ciĩrũnde Maraya kanitha-inĩ itũ maĩ maingĩ kwĩna irĩtu honoku nĩngũcagũra kamwe ikie kanitha-inĩ itũ maĩ maingĩ kwĩna irĩtu honoku nĩngũcagũra kamwe ikie Amina ciĩrũnde Makombe imutambo-inĩ sana ndageithia Makombe wa mũcero sana no irathaka puru ithaka puru ĩyo nĩ ngũmĩetha mũthake puru ngũmĩetha tũgũthe kĩmwe ona Jakubu nĩ mwendi puru Jakubu athaka puru one karima thiaga harĩa Kiambu anjĩra ndamũrĩa thimũ anjĩra ndĩ haha karima kakahana kangĩ ka Nyambarĩ ona Nyambarĩ no hakarĩ karima wega msimu wa mũciara rai mathire maireria ũndũ itangĩkinya na magũrũ kana ndonye ndĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ gĩni kana ndonye ndĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ gĩni kũinĩra
Ojiara na kondera ega ona gũtuĩka kwarĩ ndĩamba ona gũtuĩka kwarĩ ndĩambara ĩndĩraigire nĩkothiĩ Mombasa kathambĩre maĩ-inĩ macumbĩ manabu na ndĩe mũchakiki anyinũke Kĩaragia Gĩthweri ĩna nyinũke Woka wendo wakwa gagũita maithori ona ngĩthiĩ na nguo cia ithandũkũ ngathiĩ gwetha wendo tarĩ na kĩgiho nĩ kũremwo nĩ gũkwĩra umĩthĩ tondũ nguona ndino ndĩgere ngero kana ndĩite ndige maitũ akĩrĩra kana ndĩite ndige maitũ akĩrĩra Ngeithio nĩ rĩrĩ gathuri getagwo Akuku Danger Akuku Danger nĩ karatongire Awageithia Akuku Danger ndĩronire gekĩrĩte maitho ana maitho manarĩ matiĩkagĩrwo nĩ ngĩa oneho ũngĩona mũndũ na maitho mana either nĩ ndagĩtarĩ kana pilot kana wakiri kana mũini tani one ndio watuĩkire kũraraga kĩrabu na tia ciana ikarara ikĩongoeka ijũragie mami wa wathire kũ ngatonoka ngaga wa gũciarĩria tũgakoma nawe ũgoka kĩroko ũkĩnungaga tũnyuaga kairate ũkĩnungaga tũnyuaga kairate Oi Ngai Ngai Yetatuĩkire nĩ niĩ ndĩrugagĩra ndaima wĩra-inĩ na rĩngĩ ndĩ mũnogu tondũ wetuire thakana gakanyoni getagĩrĩra nyina kaime kwĩta na gathiũhĩ kana nĩ anyure mũtego ndũrĩthithio na gũkua nĩ ũrĩaga ndũrĩthithio na gũkua nĩ ũrĩaga Ai borũgame ũguo tondũ rĩrĩ wa mbere Mwembu Dennis aroiga atĩrĩ waima haha wathiĩ kũ ndaima haha ndathiĩ handũ hetagwo Linkers Kirigiti kĩambe ũrũgame Ceni ona Ceni sawa maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Mũrimũ wa kansa ya njĩra ya ũciari kũgwetwo ti marĩa akala-inĩ te kavu kana tetu mara gega awa tene mũndũ kema mwe marĩa metha-inĩ wareherwo Cooperative Bank MSME Loan. Nĩ ũrabatara ngombo cia gũkũria na gũtwarithia biacara yaku na mbere. Amũkĩra MSME Loan kuma Cooperative Bank ũhote gũcokia stoko yaku na ihenya ona gũkũria biacara yaku. Mũhũri wa biacara ndũkendie kĩndũ hatari, ihũrie stoko yaku na Cooperative Bank. Cooperative Bank, we are you. Rĩu tũna ndagĩka citigarĩte ithathatũ mbere ya thaa mũgwanja cia mĩaraho atĩrĩrĩ na wageithio mũno nĩ mũndũ wĩtagwo Ngaruya Junior
arauga wapi nduru wewe, wapi dulu ajira ngeithia muno ndageithika sana akoigana waringiria rwimbo na njira ria yagiriire. Thank you sana. Auga ni akuhitukia gicunji kia igana kwa igana. Wapi dulu one uguo ndageithia ni muthuri ungi wetagwo riri Dr. Gacoka Kiongo. Gacoka Kiongo aja ni kusalimu sana. Ni ndasalimika riu thiini wa ndagika ici ithano itigarite ri okuo ringi okuaku one ndio Toire tana waherikana woya na iromo ego laitha gocia kwa cia nyona yesikajuria kahuro kagira ivaitane atia ikeriganero gucoka wandirikaneire kugane wega Imanueli wa Ngai yo ndirikanete nikio ni ndacoka kugane wega. Makofi kwa Yesu. Wapi dulu? Ayo, ayo. Mathaithana Maria, na thaithana okienda unyonie kimenyithia giaku wendo ri waroria uthio na kungi nikio ndianatuika kirigariwe nie ndikiriganirwo gucoka wandirikaneire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai ĩyo ndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Agiteo kinene makugire ngemi hĩndĩ ĩyo nderu ciaku cimerete rĩngĩ arĩa makwenjithirie makũinamĩrĩre. Nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno ĩno wetu ndĩrĩgocaga nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno ĩno wetu